gukorwo tabati yanyu ya kuhe tanite na andu aria ma supplier aitu aingi nikio turaihokota guikurukia bei ici. Thirikari ya Kiambu nĩ yanjĩtie mũtaratara wa kũgata taito cia mũgũnda wa eka 372 mwena wa Thika ũrĩa wacokeirio thirikari nĩ kambuni ya Del Monte mwaka ũcio ũrathirire. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi augĩte atĩ kaunti nĩ ĩkũhũthĩra mũgũnda ũyũ gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ. No na kũrĩ ũguo kũrĩ aikari amwe a Kiambu makoretwo makiuga atĩ wagĩrĩire kũgayanwo nĩ andũ arĩa matindĩkire kambuni ya Del Monte nginyagia gĩtĩkĩra kũcehũra. Tuna hena icere inya cia mugunda giki nicio ingi ithatu inyitanite kuringana na maratathi maria turakorire wabici tuoya wira uyu icio nicio icere inya cia mugunda iria ciagairwo ciramenyekana riu kira tugwika ni kurora maratathi mothe nigetha tuone kuringana na wiguithani uria wari hori icere icio inya ri nicio ciika ciariho nigetha tungiona ni cio ciothe cicika ciariho tukiwe ntoiganira tungiona he gicere kingi ringi kiakireo handu na gitiambire kuonanio haria kiri ona kio ni tuguthuthuria nigetha tukorwo tugikimenya ati uma na haki ni onekana. Arimi kaunti-ini ya Githii nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩa thirikari rĩa kuongerera maabitha a gũteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya kũheana bataraitha ya thogora wa thĩ. Arimi aya marauga atĩ makoretwo makĩoya ihinda iraya kuona bataraitha ĩno kumana na mũhatĩkano mũnene ũrĩa ararĩ kuo thito-inĩ cia rũhonge rwa irio nyũmũ. Mĩhang'o ya ũheani wa bataraitha ya thogora wa thĩ kwambĩrĩria thito-inĩ cia rũhonge rwa irio nyũmũ kaunti-inĩ ya Kisii, arĩmi maroyaga ihinda rĩtanyihĩire thikũ 2 mũndũ agĩgatungatĩrwo kumana na mũhatĩkano. Kunina mũhatĩkano ũyũ, rũhonge rũrũ nĩ ruongereire maabitha arĩa marateithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa arĩmi marauga nĩ ũhũthĩtie mĩhang'o ya ũheani wa bataraitha. Hata tumetumiwa maafisa wengine wa kutusaidia ili tuweze kufanya kazi iweze kuwa rahisi, ndio tuweze kupata mbolea haraka tuende nyumbani kwa sababu suri ingine iko. Ona kũrĩ ũguo kũrĩ nao maratetia arĩa makoretwo makĩgĩra na gũcoka gũthiĩ kũmĩendia na thogora wa igũrũ, ũndũ ũrĩa rĩu marenda ũhũranwo naguo kaimana. Kuna wale watu ambao nafasi zao ni kuja hapa kuchukua mbolea na kwenda kuuza. Sasa ikawa ni shida wao kupatiwa hiyo nafasi kuchukua mbolea. Sasa ikawa wameleta furugu. Tena nataka kushukuru president wetu kwa sababu ametukumbuka, ametuletea mbolea. Kwa sababu mbolea usipokuwa na chakula kwa nyumba, sisi kama wamama inakuwa rahisi kulisha hata familia. Arĩmi aya nĩ maikĩte ihoya kũrĩ thirikari ĩtigĩrĩre bataraitha ĩno ndĩgũkinya handũ ĩthire, makĩria icigo-inĩ iria ũrĩmi wĩkĩrĩirwo mũno, nĩguo arĩmi mahote gũthiĩ na mbere na ũrĩmi hatarĩ na mĩhĩnga. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Nega mũno Wambui wa Macharia. Ekwĩrwo atatũ a ũici wa gũkungia mũingĩ wara nĩ makinyĩtio igoti-inĩ rĩa Meru na magĩthitangĩrwo gũtunya ahũri biacara ciringi milioni 17 metĩte aruti wĩra a gĩkundi kĩa wendi mwega gĩa Self Crane. Kennedy Kenyanjui, Charles Githinji na Lydia Nyawira marerikana atĩ mahũthagĩra marĩtwa ma maabitha anene gĩkundi-inĩ gĩkĩ na kwehereria ahũri biacara nĩ mekũmateithia na kandarathi cia kwenderia gĩkundi gĩkĩ indo na oho magacangiria mbeca na indo kũrĩ mũingĩ makiuga atĩ nĩ cia gũteithia arĩa matehotete. Ekwĩrwo aya nĩ makanĩte thitango ciothe 17 na makarekererio na bodi ya ciringi milioni 5 na mũcirithania Ivan Sibisha agathana ciro gathikĩrĩrio rĩngĩ tarĩki 10 mweri tũrorete wa 11. The court is not at this point required to go to the depth and length of the case, only to address the propriety or not of bond. So the defense shall be supplied with copies of the charge sheet and all the documentations which shall be used by the prosecution in this case. It is stated accused 2 is indisposed. She shall be taken to hospital. Each of the accused person will be released with a bond surety of Kenya shillings 5 million. Others shall be remanded in custody. There shall be a pre-trial conference on the 10th of November this year before Court 1. Haya.
na tugithii na mbere na mohoro ati unduire wa kugemia nduthi ni uyukitio na njira nene gatagati-ini ka atwarithia na kaingi ni uhuthikaga kuguciriria athii. Magemio maya ni mokaga na thogora wamo maria muthia-ini macokaga o kuiguira muthii ta uria Julius Kareithi wa munene aratariria tabarira-ini ya kiumia giki ya ng'ano cia nduthi muthenya wa umuthi. Ihenya rĩa gũkinyĩra ciringi ũkuui-inĩ wa nduthi rĩtikoragwo rĩrĩ hũthũ, kuona nĩ thabarĩ ibataraga ũmĩrĩru mũnene mũira mũtwarithia wa nduthi ethondekere andũ arĩa mabataraga ũtungata ũyũ. O nduthi na mũkuĩre wayo, mũthii wayo na mahinda mayo. Nĩho atwarithia a nduthi makoragwo magayũkanĩire mĩkuĩre-inĩ ya athii. Mũrurumo mwerũ wa magemio ma nduthi ũkĩoneka kũgucĩrĩria andũ a kĩrathi kĩmwe na gũtea kĩrathi kĩngĩ. Tondũ gũtuĩka wĩra ma nĩ ndararĩra atĩ nĩ ũndũ wĩgiĩ nduthi na nĩ ngenaga mũno. Nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ gũtũhe kĩheo gĩkĩ gitũ gĩa gũtwara nduthi, tondũ nginya customer arĩa tũkuua matitũthumbũraga. Customer nĩ maroraga maũndũ maingĩ mũno nduthi-inĩ. Either ũguo twĩkĩrĩte kũgemia nduthi, ũkona customer nĩ arakena nĩ ũrĩa ũramũkua, ũkona nduthi yaku ĩ smart, ũkona rĩu nginya nĩ amenyaga ũrĩa wĩkĩrĩte mabica maku rĩ, nĩ akũmenyaga na mabica macio. Rĩu ũkona nginya nĩ okaga akarogama haha agagweterera, akauga nduthi ĩrĩa ĩkũgemetio namna fulani nĩ wetereire. Kũringana na jeshi ya nduthi, o ta ũrĩa matatũ imwe ikoragwo ciĩkĩrĩire ũthaka wa mwanya na kũmona mbeca nyingĩ ikahũthĩka kũruta wĩra ũcio, noguo no ũkuui-inĩ wa nduthi gũikaire, atwarithia marika mĩhuko-inĩ makĩria kũgemia nduthi ciao iria icokaga kũgucĩrĩria ciringi, kuona mwendia ũthaka ndacayaga. Harĩ anake anini mendaga kũgemia na mabica nĩ ũndũ wa kũgucĩrĩria nginya ta most student nĩ mendaga kĩndũ kĩgemie, rĩngĩ nduthi ciĩkĩrĩtwo nyĩmbo na maũndũ ta macio maingĩ. Rĩu nĩkĩo gĩtũmaga tũgemie nduthi. Ta rĩu kwa mũhano niĩ rĩakwa nĩ nyandĩkĩte na nĩ rĩtwa rĩakwa, no kũringana na meaning ya rĩtwa rĩakwa nĩ rĩa mami witũ na niĩ, nĩkĩo rĩu nyandĩkĩte hau gĩcicio-inĩ. Ona gũtuĩka nduthi na ngari ici itigucagĩrĩria andũ othe, kũrĩ arĩa maiguaga matakuĩtwo nĩcio matithiĩte thabarĩ, na kũndũ kũingĩ nĩ mabataraga kũrikarika mũhuko makĩria. Niĩ ta rĩu niĩ ndĩ fancy wa Wanjakoya, na ndĩ Wanjakoya ndandihithaga, no rĩu rĩ customer akwa nĩ manjĩtĩkĩre. Ta rĩu ũngĩũka harĩa akore nduthi ĩno yakwa ndangĩkuo nĩ mũndũ ũngĩ, no nginya njethe harĩa ndĩ. Kũgemia nduthi nĩ ngoro ya mũndũ ũrĩa yendaga. Kũrũmĩrĩra maandĩko na mbica imwe iria ikoragwo igemetie nduthi ici, andũ aingĩ nĩ maciĩtigagĩra, ĩndĩ kũrĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ ethĩ, ũyũ noguo cama ũrĩa mabataraga wa nduthi. Ũkĩenda wega rĩ, mũndũ ekagĩra mbica iria nginya ona andũ aya kawaida aciari mekũgucĩrĩrio nĩcio, no ndũngĩkĩra itara kũgucĩrĩria aciari, tondũ mũciari angĩona maũndũ macio ti mega rĩ nĩ agũkwĩra maũndũ maya rĩ ũreka rĩ ti mega, nĩwona. Rĩu nĩkĩo twĩkagĩra mbica iria in country iria cikwendwo nĩ kila mũndũ. Mbica ikoragwo na message nyingĩ tofauti. Ta rĩu heta cia kanitha twĩkĩraga, heta cia thibitarĩ nĩ cia kuonania imwe direction, kuonania rĩngĩ mawĩra marĩa ũraruta, ona ingĩ no cia gwĩkenia, kũrĩ ciĩkĩragwo cia mĩbira ona cia mathako maingĩ. Ona gũtuĩka maandĩko maya matikoragwo makuruhanĩte ona hanini na mĩgendere ya mũtwarithia, jeshi ĩno kaingĩ nĩ ĩkoraga ĩkĩharana na maabithaa a borithi arĩa mataũraga magemio maya na njĩra ingĩ. Tũranaga na kũringana na rĩrĩ na rika ritũ, tondũ kũrĩ mũtumia ũngĩona ndakwenda mbica ĩrĩa ũcorete, no rĩu nona ithuĩ rĩu twagemia mbica ĩno rika rĩrĩ ritũ rĩa youth rĩ nĩ mendete nduthi ĩyo mũno mũno. Nĩ ũcinaga ahũthĩri aingĩ a barabara na maita maingĩ nĩ ũcũngagĩrĩria mĩtino makĩria ũtukũ. Igũrũ wa ũguo, he nduthi imwe iria igemagio na rwĩmbo rũrĩa rwanagĩrĩrio na rũkoragwo rũkiuma ahũthĩri angĩ a barabara thayũ thabarĩ-inĩ ciao. Atũgekĩra nginya karwĩmbo, no kũrĩ andũ angĩ ta rĩu sade tũmekagĩrĩra karwĩmbo ga kĩgoco, ũkona customer nĩ marĩ wamekĩra karwĩmbo ũkona nginya nĩ wakũrogamia wĩ barabara. Rĩu tũgakena mũno, tondũ nduthi twendete gũcigemia tondũ nĩtuonaga hena baida, nĩ cirĩ baida twagemia gatuthi. Ng'ano cia nduthi kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.
hihi ciana ciothe gũgakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagmar Mwarĩkũ. Dagmar Lawrence tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei nĩ 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence maina thitima zipo. Title deed ni hapo hapo. Thimone 0740 888 111. Dagmar Lawrence, we promise we deliver. Nyina wa mundu no omenyaga bata wa mutugo mwega ta ngaguro njega ina murio o muthenya na Blue Band iyurĩtio omega 3 na 6 na hinya uria arabatara. Ngaguro na Blue Band kuria uhotani wao muthenya o muthenya. Breakfast with Blue Band. Grow their success day by day. Your Excellency, sir, before you is a team of investors ready to be awarded. Anthony, Celebration Gardens, Kitengela. Anthony, congratulations. You too can own land today. Tuweka shujaa omothi na kugura broti iria cirĩ na mai thitima wareha deposit kana installment ya shilingi 910 ne turakohe 10,000 shillings cashback kana shujaa shopping voucher ya besha otaicio. Tuhurire thimu kuhitukira 0790 300 300. Kambuni eno ya Maridadi Motors ndamenyeire TV magitangatha uria ungihota gwiciarithia mbeca ciaku. Ndena miaka 6 kwao ninginyetie mburi 30 ndaciona ikiumagara ningenaga muno. Wina mbia ciake ciokuru-ini Maridadi Motors no uturi omiriagira toria ndimiriagira tondu ngoragwo ndimieterire o mwisho wa mweri na nimaheaga kindu kiega takena. Araniria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana oroka ofisini rocio haria Ridgeways Kiambu Road kung'ethera Total Petrol Station. No aguku turakunyita ugeni mukawa-ini wa Bantu Africa Resort and Spa uria uri barabara-ini nene ya marua ya guthii na nyuki. Uyu ni mukawa urakuhe motungata ma kirathi kia iguru makiria ukaukenerera intercontinental cuisine ona wicanjamure na kahua utangitigithia karuge wega utinde ukengete muthenya mugima ukawiyonere bar and lounge itu iria iri mithemba yothe ya kinywaji kiria ungienda na cio room cia gukoma ni theru na cia kirathi kia iguru. Twina room cia gukomwo ni family ona cia honeymoon. Oho turi na hall cia micema onawe ukite na twana twaku kwina swimming pool, ziplining ona water rafting games. Uyu ni mukawa mwega hari we ukite na family yaku na ishara ria gibiashara. Bantu Africa Resort and Spa. Come in as a guest, leave as a family. Niwe Kohana atia Sasa Magi Kai mami nikimureka guku ukire ri tamba unjire undu umwe urekira igongona ria hina horo-ini ya kumkumbagia niki we ni uramenya horo yo ni ya Brita. Reke tuthie nginya iharo-ini citu. Ateng'eri tauni-ini ya Nyahururu ni matabanĩtie mũrũrũngano wa gũkũmithia aruna ao arĩa manyitĩkanĩte na mahĩtia ma kũhũthĩra ndawa cia kuongerera mwĩrĩ hinya marĩ kĩharo. Mũtugo maraiga waya kũmaimithia mĩeke ya kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia nja wa bũrũri ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro Gitũ Peter Mwangi aratarĩria.
anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa mathako ma mahenya maugĩte kũrĩ na guoya wa bũrũri wa Kenya kũrũgamio mbĩtĩka-inĩ cia nja wa bũrũri nĩ ũndũ wa wongerereku wa ũhũthĩri wa ndawa cia kuongerera hinya mĩkiha kũrĩ ateng'eri. Kenya ĩngĩrutwo kana ĩngĩona thĩna o ĩngĩaga gũkorwo kũrĩ ũndũ ĩreka. Honge ciothe iria ciagĩrĩire kuma rũhonge rwa mathako kuma rĩothe mahuzikanĩte na mũico biũ kĩanda gĩa ĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ structure. Mũbango ũcio nĩ mũthaki na nĩkĩo mũthĩ tũgũkĩte nĩgetha nake mũthaki onake oe hatua. Rũhonge rwa mathako rũrĩa twĩtaga Athletic Kenya rwoe hatua. Mũndũ wothe ũzikanĩte oe hatua. Hĩndĩ ĩyo tũtingĩkorwo tũgĩthiĩ kũndũ na no tũiguĩrwo na tũkorwo o ta thĩ iria ingĩ tuonekane nĩ tũrahũrana na ũhoro ũyũ. Kũrĩ na ateng'eri manyitikanĩte na gũkuruhanio na ũhũthĩri wa ndawa ici ngananie na taũni ya Nyahururu kũrĩa nĩ kũmwe kwa icigo iria igucagĩrĩria ateng'eri na njĩra nene gũgĩtuĩka nĩ kũmũrĩkĩtwo nĩ thĩna ũyũ kwĩhĩrĩria. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mahenya gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri David Miano marĩ na anyiti itemi angĩ maugĩte ũyũ nĩ thĩna ũbatiĩ kũng'ethanĩrwo naguo kaimana gũgĩtuĩka ateng'eri arĩa marakuruhanio na mũtugo ũyũ makoragwo magĩetha ũtonga wa naihenya. Kuona hihi namba ya athaki ĩkĩongerereka arĩa marerwo nĩ manyuĩte ndawa no makorwo nĩ kũhenio marahenio kũrĩ arĩa hihi cartel na gĩthũngũ kana group iria ciũmbĩte iramahenia na kũmera nĩ mathiĩ na kũrĩa mbere matimenyekana. No ũmwe ũrĩa wĩho nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩnyua ndawa nage kũmenyekana. Akĩrĩkia kũnyua ũguo nĩ akũnyitwo na nĩyo message ĩrĩa tuma na mũthenya ũmũthĩ. Gũkũ Nyahururu nĩ gwatuĩka nĩ kũingĩhĩte mũno na andũ nĩ manyitĩtwo maigana ũna. Koguo nĩ tũraiga enough is enough. Tutikwenda rĩngĩ ũguo nĩguo mũico tũkũmaruta kũrĩa guothe marĩ. Ateng'eri matiganĩte nĩ manyitĩte mbaru mĩario ĩno makiuga arĩa mareka ũguo no thĩna maratwarithĩria arĩa angĩ. Wale ambao wanatumia madawa na pia wale ambao wanauza wajua ya kwamba sisi sote tumekusanyika kama wakimbiaji tu njiani tunawafuata and we shall smoke you out. Wao wanaharibu jina ya wakimbiaji na nchi haswa. So on my own perspective, I stand to applaud all the athletes to defend their title as an athlete. Najua tusipopigania kwamba mimi ni mkimbiaji, je, utapigania wakati upi? Ateng'eri aya na anyiti itemi moete mweke ũyũ gũtabania mũrũrũngano wa thayũ kũmenereria ciĩko ici na mũthia makarĩkĩrĩria kĩharo-inĩ kĩa Nyahururu kũrĩa macinĩte mĩhiano ĩcoretwo mbica cia andũ arĩa maranyitithanio na mĩtugo ĩno ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũmakũmithia. Huyu ni mwanariadha kama wewe, ameingia hapa anataka kudungwa sindano ya doping, sawa? Amendungwa, sasa ako mbioni, sawa? Amepatikana, huyu ni koshi wake. Kama mimi nikikupeleka kwa doping utashikwa namna hii na wewe na polisi. Huyu ni polisi, wanapelekwa ndani. Ĩno nĩ kambĩini ya kũhĩtana na ndemathi ũhũthĩri wa ndawa cia kuongerera mĩkiha hinya. Ateng'eri na anyiti itemi a mahenya makinyitanĩra na kuga na kayũ kamwe ciaigana nĩ ciaigana. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Wega mũno Peter Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Governor wa Gĩthumo Professor Anyang' Nyong'o nĩ amũkĩrĩte mũthĩgi wa kũharĩria ikereka rĩa kenda rĩa mathako ma thirikari cia kaunti. Mũthĩgi ũranyitĩrĩirwo nĩ Governor wa Embu Cecily Mbarire na tambũrũkĩtio kũrĩ kaunti ya Kisumu igongona-inĩ rĩrĩa rĩhumbĩtwo riri nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũndũire na mathako kanjũ-inĩ ya magavana Simon Kachapin. Mathako maya matanyĩtwo gũgatabanio kuma tarĩki 12 nginyagia 21 nĩ Januari mwaka ũkĩte na makagucĩrĩria makiria ma andũ 8,000 kuma kaunti ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. I know that in the previous editions, not all the 47 counties have been fielding teams to participate in the games. I encourage all governors to facilitate their staff to engage in this important inter-county event. These games do also give a chance for economic promotion because we will give a chance to the hosting counties to be able to market their products, to market their hospitality, to market their
business communities so that they can be able to be empowered economically. Let us uphold these events by constantly putting our best foot forward and developing a culture that encourages sporting activities. I wish our patron the very best as he prepares to take over from Embu County, and we look forward to more success stories in future. There has been an outcry that staff on short-term contracts have been locked out of the games and denied opportunities for exploring and showcasing their talents. Whereas the current rules restrict participation to permanent and professional staff and those on a minimum of 3 years contract, I believe we can open it up to staff serving 6 months contract as well. I thank you very much, and now I would like to officially say that the games are now coming to Sumu, and the patron is none other than myself. Asanteni sana. Wa Machakos wa Vinyandeti ni anyitete ogani timu ya mufira wa volleyball ya thukuru wa secondary wa kwa Thanze iria irainukire gikombe kia bitika cia thukuru gitaro-ini kia Afrika ya irathiro. Bitika ici cirathakagirwo muciini wa Arusha bũrũri-inĩ wa Tanzania, na ru arutwo a thukuru nio makarugamirira Afrika ya irathiro bitika-ini cia gitaru kia kia Afrika iria cigathakirwo bũrũri-inĩ wa Morocco. Gavana wa Vinyandeti gitete ihota icitiagirire kurekwo ciurire thi na akoria thirikari nene inyitanire nake guciremira. You have not let us down as Machakos County. We have won 5 times. We won in Nakuru and we won in East Africa. I want to assure you, sports in Machakos County will go to another level. Hapa Machakos, sisi hatubebi ball, kazi yetu ni kucheza ball. Wow. Tunaelewana? Yes, hatufanyi nini? Tutafanya nini? Atufanyi nini? Atubedi ball. Tunafanya nini? Tunacheza ball. Thank you. God bless you. Thank you, Your Excellency. We can also see whether with your Minister for Education we could join this team. I have been able to join them at Nakuru and Arusha, Tanzania, and when they could see us, you would see they have the energy. So, Madam, if you are able, we wish to join them so that we support them. And we also welcome you to join them. We have a lot of land. Land is available. But we need more fields so that we can nurture more teams, and especially for practice. So, Madam Governor and the DG, who has been our good friend, tafadhali tutafutue binu, engineers wakuje, tuonyeshe kiwanja, ndio tutengeze more fields. And I'm sure with more fields we'll also be able to accommodate competitions, and especially within the region. Her Excellency, please, may I humbly award you the medal for the winning team at the East African Championship. Na tukakira timu